Mwena wa Ruiru bypass ni ikundi tiganite igitongorio ni thibitari wa BSR megutavanite mahenya na muoroto wa kumenyithia muingi uhoro wigie murimu wa gukua ciega niguo stroke, mirimu ya munyiginyigi, mutwe na uria mirimu ino ingithemanwo nayo. Dagitari Peter Wanyuike uria ni dagitari munene wa guthinjana murimu wa gukua ciega no uhonokorwo mundu uria warwara no ahanyukio thibitari mathaa mana matanathira. Ataririe dalili cia murimu uyu ni mundu gutuguga, kwaga kuona wega, moko na maguru kwaga hinya, mundu kuremwo ni kwaria, na mundu angiona dalili ta ici agiririe kuguthukia murwaru thibitari ni kwa naihenya kuria angithecwo dawa thakame ni kwambiriria yambagiriria gucera na igatiga kumata. Na riria moneka ri magiona uteithio atia tondu ithue BSR hospital twi haha Eastern bypass ucio niguo wira uria muingi turutaga wa guteithiriria andu aria mena mathina mau ma mutwe na mutwe ni mathina ma mutwe ni maingi, no makorwo ni brain tumor, no makorwo ni stroke ya makos. Riu ni twendaga guteithia community kumenya ni makoragwo kuo no ria magiteithika. Veronica Wanjiku ni umwe wa aria manarwara murimu uyu kuria gutangikirwo kwa naihenya kwa muhonokirie. Mundu angirwara stroke oine ni arwara stroke tiga kuga ni guthiururuka tiga kuga ni faint, mutengerie thibitari na ihenya o ta uria kwahoteka nigetha onane na ndagitari na hote kuheo uteithio uria wagiriire. Guku ti murimu wa gukuraga, stroke ni murimu honagwo uteithitio ni Ngai, mandagitari na we mwene kwitikia. Ihinda-inĩ o riu dagitari Peter Wanyuike oritie muingi ukoragwo na wigiriki barabara-ini kuona mirimu ta ya kuonja mugongo na mathina ma mutwe yumanaga na mitino ino. Kiongo giaku kia gutha thimiti kana ihiga ni gwatuka gigwatuka, no kingigutha angĩkorwo ni helmet ya ona ya bunjĩka ri, your head and the brain is safe. Tutige aria matwaraga nduthi ri, reke tugerie kumenya ati ngunia cia waru tukuite ni andu tukuite, na hindi ria turathie tumakuite tugikira bara tukamenya kuri andu angi marahuthira bara. Stroke mundu ambagiriria kubogotha, stroke mundu ambagiriria kwaria ukerigwo ona ndiahota kurugama ona kana guikara thi, na kwoguo undu ucio niguo ndakoragwo naguo. Kwoguo nie ndi muira wa ati stroke ni honagwo kuringana na wendi wa Ngai na uteithiririo wa naihenya. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wambui wa Icugu.